Rune borwa Nikita Kering na icio na gocia na igwargerwa na ndiro kuma kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania rwitagwo mundu wakwa kana my number 1 gocia no igwa wega wacanjamuka makire muthenya wa Friday na ngora Friday ni kwirekereria tukaigwa wega na tukakorwo tukirora maundu matiganite muthi tukugwagira iheo tugakugwira maundu maingi no muthi ni ngora tukorwo na ndere tigwira twaririe muthenya wa muthi igie mihaka iya twikiragira ndogo iria tuturaga kana ndogo iria tukoraga nacio na odumwe na ihiko iria tukoragwo mundu ekihiko-ini ndugu kana wina ngwataniro yothe ya kiwendo na mundu ni mihaka iri kuragirire kuiga no igaga mihaka ni nyinyweri ni andu aria mamwendete kana tatendete na ndaiguaga mundu angigwira mutumia ni muhiku ndacogothagwo umuthi na ni ngwenda utherere ngoro mutumia muhiku ni acogothagwo muthuri uhikanitie ni acogothagwo tene ura waiguaga ati kwari mawatho kaigua ati kwi mihaka ya mundu uhikanitie na gitio kiria heagwo muthi kihiko ni kiraheo gitio mau ni mondirega twaririria muthenya wa muthi tiratua cira ona wewe na kaundu ngenda kwanania na ithuĩ twandikire ndumiri namba ya SMS ni 22488 ungithie Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji kana ya Inoro TV no tukwaraniria na mugeni wakwa thĩinĩ wa studio ni mutarani na ni wa mutarani wa maundu megiĩ ũhoro wa maundu megiĩ ũhoro wa wendo na maundu maingĩ matiganĩte na tukwariria maundu macio na njĩra na nyambe nguria na itanamba kũũria kĩũria gĩkĩ we no wende andu mamenye mutumia waku muingĩ-inĩ no uthio gitangathaga relationship ciaku ciothe thaa ici ungirwo tangathe mundu ramwe nake thaa ici no uge no jokeria mitambo-ini turacokereria tena mundu witwo Jane kohana atia kwega biũ rũcinĩ Njoroge yes good morning good morning yes ni ndakena ni gukuona ona ni ndakena muno na thengiũ muno ni gutuheaga platform ĩno ya ku-empower andu aitu tondu njuga ni privilege yani tondu no hote kwariria andu aingi no platform teno nituhotaga gukinyira andu aingi muno na maritwa ndire ndacenjia njitagwo Kiruthi Jane koragwo Murang'a County Keno Hospital no turatungata na nyende ngeithie eroreri aitu othe macambiki timu ire yothe turutaga wira nayo na ni ndimendete muno na ndimere ma continue kuruta wira wega wa kurutira Ngai wira wega tondu ndeke ngwire Njoroge mawira ma mothe turutaga yes turutagira andu no ni Ngai tuko tukirutira wira yes na atiri ndacugire kumenya kwanyu gicagi witagwo Ikuma wito ni Ikuma andu aria mato Ikuma ri thĩinĩ wa ketuge tumitaga division ni division ire igumo muno yumite president ire ni Gatundu South yumite Gatundu South gatura wa maisha werire nduko divert kwa munene ri nduko divert uingire Gatundu Town hau rugongo hanini hetagwo Ikuma ugithie na njira ya Mundoro kana Kiganjo njiarirwo kuu Ikuma village gathomera kuu thiete high school itura-ini ria Gatundu itagwo Muthiga Girls High School gacoka ngoka Nairobi guku nikuo riu twokire thank you muno karibu sana na andu aingi manjiraga ndakurehe ri maigaga wi uhoro munene ndimenya uhoro munene ri iyo ni language yao karibu sana o ringi ni tukwariria uhoro wa ndogo iria andu makao matumite cia kiwendo atirire ngoria mundu agituma ndogo ri ni wega guthio kianagirira ni uratumire ndogo na mundu tanu mundu agikwenda no wende athia kanire ati Jeni ni wakwa na ni kuringanaga Njoroge no ni njugaga atirire before tondu to gutuma ndogo ni umikite decision gukorwo in that relationship tondu Njoroge andu ingi matihotaga ringi gweterera na tugaga ungikona ni watua matua ati uyu ni we riu ngwambiriria rugendo ruru rwa gutuma ndogo kana relationship ndubatie kuhithwo tangima thuku asa ndubatie kuhithwo tondu reke ngwire mundu kwendete especially tugaga tariu ithui uria tumbitwo atumia ni twendaga ownership tuga ownership ni sense of belonging ni ndenda ku belong to this person koguo ri ni no nyende mundu uyu angikorwo niwe mwendwa wakwa na ni twarikanira ni twambia rugendo rwa thabari ya wendo na ringi na tugaga thabari kwambiriria ri ti haria mwambiriria relationship ni haria mwatuma tuge ni mwambiriria guikarania kana ni mwathondeka future na mundu uyu ni abati guku introduce kuri andu aria angi angikorwo hatiri kindu arahitha tondu andu ingi ni mehithaga muno Njoroge ngũthikĩrĩirie muno andu ni mehithaga yani urenda na njugaga relationship angikorwo mundu ni arakuhitha ucio ti mundu waku ndubatie kuhithwo ubatie ku introduce kuri andu aria angi ukerwo atiriri uyu ni we ndendire na gutiri ungitiga uyu na nikio wonaga mostly ona kanitha andu magika uhiki ni uragio kiuria ni wetikira gutigana na andu aya ongi othe tondu njiguire ukiuria atiriri Njoroge andu ni macogothagwo gutiri mundu tacogothagwo no ngiona nduracogothwo wina gathina ni tucogothagwo na no nginya riri mundu oko ni wetikira guikara na mundu na no wauga this the person go spend the rest of my life with
reke andu mamumenye tondu ni twitigagira andu ngi metigagira kwaria ma na gukorwo me honest yungicogothwo ni mundu mwegega gukira uria winake na ni muhikanitie ni kuonania atiriri yani nduri decided nita kuingira kuguru kumwe gwi thiini kumwe kwija na relationship de define guo relationship nginyaniru ufatie kuingira hau for better for worse. Haya ruri mundu agirie gutangatha mundu mwidogo kana muhikanitie mwambetie ru muturire nake no mwidogo tiga utindo gitwira in fact reke ngwire ni hinyagiriria the young girls tondu mostly ni ukoraga mostly ni mentor the young people tiga gukorwo na relationship ati ukaugaga ni boyfriend yakwa na ndukinyitie nginya miaka 25 tondu reke ngwire within that time andu ngi matikoragwo makinyite handu ha gutua matua makinyaniru no ungigekora ni waingira kwa mundu nyumba na ni mwarikanira ati uyu niguo muturire turambia nawe reke ihinda ru rikinya atiriri ati ni ndatua matua gutire mundu ngitiga uyu ruri majira mara twina mundu gitwo Jena ni wega twarie ma ni ndenda twarie ma one of the reasons genagira show ino yakwa ni tondu twaragia mareho twatia kuhithaniria maundu na kuna kanitha nake andu ingi matiikitio hiki mekorire mundu ni gukokire gucera akirigwe gurikwira mamu wa watia akiraririra na akianjiriria gutura koguo na hatiari ona gubanga ati urathia ati mubangite ni muguturania ugakora uhaini ugathie wira uhaini ugathie ugakora mundu anainuka ugagia asimu ni ekatia ni atua wa guikara rio na no wanirire riu ri njoro gwiciria 90% tutige kuga 97% andu aria aingi mahikanitie aingi matumirwo mutumatia matiacokire hoi matiacokire mathire oyo ni boyfriend yake agithia kirara agithia nginya na ciringi 20 cia mutu wako uria warugagwo ngima which is okay koguo na neretira gucoka kwa to ni ahititie no riu ri ona andu ingi by the way Njoroge andu ingi mahikite tondu ni mekire ate ni mekorire ni aritu wathire ringi ni kugeria wageragia maundu mau na twiragwo atiriri Njoroge watu mandu he maundu mengi mathia muno emotionally na uigua emotionally connected kuri mundu uyu na tugaga ni utuikaga sexually aroused koguo na no uthie wikore ndaici uri wendana na mundu 2 months na wikore nginya ni mwambia kunyitanira mawindo giko kiu kia sex ugekora nada na ringi wika iritu kanini na ndui na njira cia andu ingi ni maregire ciugo imwe ne ndito gwika atia tumwe utangiciria mundu no eke ukamenya nginya neriganaga ni go flash kioro ukamenya nginya ni athuragio tu kwa gatinda akicekereria ku ukamenya ni angorotaga maundu mau mothe ukakumenya moikarania na mundu niguo maru mwambagia kurutana nguo ukamenya mundu muthire wake niyo arataingi mamenyaga hindi yo moikarania na hindi yo ri ungikorwo tari strong Njoroge ndukuhota kwa accommodate weaknesses cia mundu uyu ngi haya riu ni twagitangatha ni ndagitangatha ndina Jeni niwe mutumia wakwa kana niwe muiritu ira ndirakidate twahitania ri ni ngutangatha na he mutugo gwenda to condemn with the strongest terms possible ithuĩ na andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra platform ya social media social media kuhire in laws tumeta social media online o ria mukiendana utokire gutwira ni mwendanari tiga ukagutwira tiga ikurutana nguo ithuĩ tukumugiriria tukwirehe oneko ona mutige oneko uguo tumithia igitenge yes na hatire solution ukuona ku social media na gutumwathuria tatumakonyo na mahana kevwa gukuna kevwa karanja ati moka go negotiate dowry online moka yes na hindi yo kiria mufataire gwikari o inyuo eri o ria mwendanire o kuria mwendanire ni mufati kugia na time ya kwamba gucokanirira na nikio tugaga communication ni the only pillar iria ihotaga go solve maundu maingi thiini wa relationship na ni tugaga atiri ni yes twina weakness kwi mundu urakaraga muno na tugaga in heated of anger ndukagerie gwika kaundu tondu ni ukumess tareke njoke haria thutha kidogo wajira communication itu ithueri ego tu communicate na andu rangi heci go tutagire kumera he mutagire kumera he mibango tutagire kumera tondu ra imagine atiriri nda turamwira maundu maitu ri nitakuguria thuhuragia kati nukai muonera twikaga nitakumwira turamwira humburi kati ni tuone ni wega andu kumenya maundu makwa na mutumia wakwa muno especially ringi ko mundu rutaga wira wa mbere ya kamera wa mbere Njoroge na ni gwenda andu othe mamenyo he maundu matatu mapatuga mafati ukome personal, that is the private life. Ado ne matige kumenya your personal life, that is your family. Uri ohigetie ciana ciaku ne mamenyage ne mutumia waku na ne ciana ciaku no na matige kwenda kumenya uria muikaraga. Number 2,
your financial status. Tutirenda kumenya wina ngari cigana, wina helicopter, wina you own an island in Indian Ocean. Tutirenda kumenya. Number 3, tutige kumenya your next move. Maundu matatu ungihota ku deal na muthini wa muturire, you will have a peaceful life. Na tutirauga muturire ukoragwo wi muhuthu Njoroge. Muturire ni muritu muno. But kiria twikaga ni tu developaga kindu twitaga coping mechanisms. Na wina coping mechanisms ni ukuhota ku accommodate kinya mundu ucio waku ena mohuthu maku. Na nikio ti wega na ni nguhinyiriria andu othe me young marriages, me in young marriages. Aya maraingirire hiko-ini. Tigagai guthi kwira aciari anyu maundu nginya manyu ma bedroom. Na muciari ucio waku ariona maundu make. Tamakana inyu muratuma aciari mahaicie pressure. Muciari waku atorage thibitari pressure ndikagwa, sukari ndukagwa. Ni tondu wathi kumutwarira mathina maku. Nie njugaga atiri, there are so many tumicietaga mediums cia go solve issues cia muturire. Number 1, angikorwo ni mwaremo go communicate murieri muikare thi mwirane ihi ni hakinya hatu na conflict igano ni tukohota go solve asha reke tu incorporate mundu wa keri ri ni tugaga atiriri tiga ni thaici gwacenjirie Njoroge ni kwari na mama na tata matara kandu na ringi mundu uria uko inspire no na mundu ucio uko inspire they are very important in life. Mundu ucio uko inspire ri na ringi ni wenda nginya uri ikaraga no wenda kumuria ati no nyende uke gatagati gaitu utunyitithanie tondu hena conflict. Number 3, ware moni uguo ona kanitha-ini is another channel. Reke mucie kuria aciari uko kwi the last resort ya conflict yanyu tondu kiria mwekaga mani mutumaga ni ta gucimbira aciari itu early grave ndu wa mathina manyu. Ni ndari mutangathira uhoro wakwa ndahitania na mutumia wakwa kana twahitania na muthuri wakwa rithito nginya mukihe advice tondu ndakimurire advice ni ngwata kumitikira tena mutumia wakwa tondu twakimuhinguria gatire twamuonia igira igoko gwitu ri ntwamurekeria muke turo-ini witu na tukamunegia nginya tugithie shopping tugithie kuna tugikona twatigana ri nito tu advice yanyu twagigo giuka na reke ngwire Njoroge andu ni mariganagirwo ona mukirehagwo ni andu ayo othe maroka kumunyithania decision ni ya mundu ucio ni nyueri gutire hindi ukamikirwo decision ni mundu ati uge ati ni urerirwo mutumia waku umwikio ni mundu ungi thamiri yaku ni fati gukwira is it right or wrong. Okay. Yes. Okay. Na ndo matige riri Njoroge andu ni matige ni mage na mutual respect even in relationships agiko ni respectete mwendwa waku mu protect na kiria by the way na ndirari uhoro wa de mutumia na ndigwira andu maundu matatu kana mana kiria atumia me expectaga kuma kuri andu aria mendaine na mbemwe Njoroge niki ni time ni uheaga time yaku Njoroge we muthuri wakwa ati ni urenda riri ni urenda I want to spend this time na mwendwa wakwa. Number 2, ni uheaga attention ni mareke gwire Njoroge kwi mutumia uthire wira rucini na thiire ngi auma Nairobi athi wira Murang'a na muthuri wake ndanenda kumenya kana ni akinyire ndanenda kumenya uria guthire na mbere matira communicate nayo niyo twitaga attention we mundu attention enda kumenya mwendo waku kana nginya ni arire raji na tamaka tondu tutu nini fiu ni tuga ni twakurimira wendo kuhe mundu attention. Number 3, security mwendo waku ni ara feel secure hariwe kana araigwe threatened by the way reke ngwire na andu ingi mangeria either both twiga both tutiko generalize but both parties kwedo maraigwa me threatened gukorwo nginya in that relationship tondu maraigwa me ogwatini. Are you protecting your partner? True. Kana wewe andu aria akumuhurithia? True. Yes. Haya wakamira tuete ciuria ri kenguri kia mwisho tondu ciria ni nyingi muno namba itu SMS ni igiri inyanya ake tukarikoria maundu na tukamaria matondu kaundu gaka turaririe ku mundu rana muthuri wake na kona mutumia yake kamenya haha ri tia ni haita ngicoka thutha ri he tutianjiririe muthingi witu wake ikondo ari murumu na nikio rimwe turathi tugakora ikiyumba yumba rure wajira ndu agirie kuiga mihaka ni ithie twike hiko-ini kanginya na andu aria maturigiceirie muturire ni wa Njoroge muturire ni wa inyuinyu eri boundaries na reke ndimwire angikorwo he kindu gigo protect maisha manyu ni boundaries umenyage atiriri thiini wa muturire wa mutumia wakwa na muthuri wakwa ri family itu ifatie gukinya haha thiini wa muturire wa mucie wakwa that is mutumia ciana na muthuri ri arata kwa mafatie gukinya haha thiini wa muturire wakwa nie na ciana ciakwa ri kanitha ifatie gukinya haha andu aria turutithanagia na wira mafatie gukinya haha tiga ikurehe personal life your personal details ukarekaga andu aingi maingire ni ta kioro maraingira matirahura nginya hudi ati ndiraiguire in fact uraheo ndeto cia mutumia waku ati ndaiguire mutumia waku anga oronekire kuna surely
Ando ni create boundaries. Na reke ngwire mungehota ku create boundaries cia relationships. Gutire mundu ungehota kuruta ndeto cia nyunaja mutarutite. Uhoro wari niho akurekereria mundu othe yoka kumuhe uhoro wanyu. Taru mutumia akarekaga strangers ne maraka gukwira muthuri waku turamuona na nyuki. Muthuri waku na tuhiki twiri marorete na Ivasha. Na riri njugaga njuragia atiriri hakinyire hau honenagia trust bikinyanire wagitwandikiire no muthuri waku nginya social media nitumuwe twanekira mutumia yako social media nitumuwe tu online in laws na turi FBI no turatuiria tukona Jeni atwira no wagithinji no ntomuna na Kevo ona dige blame andu acio na kuja we niwe gu blame in the first place uretikira kuheo ndeto cia mutumia waku nike kana muthuri waku you are weak asa in fact reke ngwire ona korwo ringi mundu ni tau digio maguru thie he ndina arata ingi muno na mena athuri thie njire mutumia murata wako ati muthuri waku ndakuona kuna that is not right tondu riri ufatie kumenya boundary na nicio twitaga mihaka ni in fact ndungiuka kuhe ndeto cia muthuri wakwa nguthikiririe reke nie ni ndimuwi wega nie ni ngomenya mundu ucio inside out ndaugire atiri Njoroge angikorwo ni nguruta nguo ciothe ndugamehe mundu ri niki kingidigitie hatiri kuguo ri ndeto iria ndiroka kuheo ri in fact ni twiraga atiri yes ndufatie ku entertain ndeto imwe wakiriete room tumetaga vacuum gutiri undu utakerwo muru kana mwega wa mundu waku haya he mundu wa njira ndi muhiku no tuhitanagia na muthuri wakwa ni undu wa undu umwe ni njigua ni athia kunjambia na kukuri aratake ucio nake ritu ucio ni aruga mihaka riu ningi ucio ni aremwo nginya ni ku protect mihaka yake na riri ni kuringanaga nake ni kiaretha muthuri ucio tondu riri reke ngwire athuri in fact he karwimbo karayunirwo na ti kuhura ndirahura athuri anga musene watigeirwo athuri ni muthuri uriko aido tha ici na ti athuri arume tondu muthuri ni mundu ungi good nwekaga ko differentiate arume ni mundu tha ici ni tha ciga ni tha igirire ngika ni tha ithatu irorete no ni muthuri uriko we aido tha ici ni muthuri uriko we aido nginya ni arathi gucambia mutumia wake muthuri ni wa gwaka na ngikorwo we ni urathi kumomora ri tamba we urie in fact ufati gutumirwo skirt aba we urie weke we agikono uoe tuge mathaa maria wina muguthi gucambia muthuri waku na andu ingi ni meka ugu ni undu wa itumi itiganite one ni gwitetera ringi na urenda yani ku fit urenda kuiganira in a certain kakurufu kehoe kana ringi uragitetera kwi muhiki ugagithi gucambiriria niguo oneke gwaku ti kwega uiguirwo tha tiga kwenda kuiguirwo tha wi muthuri yes in fact twiga ufati ukorwo wi security ya mutumia waku mwega na in fact gutiri mundu perfect tungiro ona kirikano ni kiaugire na Jesu riria andikaga thi hindi arehirwo mutumia mu maraya andikirie thi akiuga atia angikorwo ni uyu wega nduri wehia korwo we wa mbere kuehigo wikirie mutumia uyu icio ni parables atwiraga atiriri ni kuonania ithuothe tutikoragwo twi perfect no reke itwitikire kwa accommodate weaknesses cia mundu ucio in fact twiragwo atiriri nona strengths cia kwa Jane fatie gucioya compliment weaknesses cia partner wakwa kana cia muthuri wakwa ndimwake nacio na ndimuonie ati na ndimuonie ni ndiramu appreciate ona korena weakness ino ndimwake na ngandona kindu kiratakaria andu ingi maratwirorera ri ni horo wa mucene tariu araigwa ni muthuri wakwa aragia maundu maitu na sister yake anjiraga na sister yake anjira maundu magwa kwa mothe nifanye nini nona yaka ni kaundu itaroi na ndirahura thuri haha kana arume ni kwa amwe anyu muthite gucoka gucambagia mutumia waku kuri your sisters na your brothers ukoraga ati muraririria mutumia waku how boundaries yo ni mihaka turaina ni urauma nja ya uhoro na rekio turauga atiri mutumia aku ndakigua hetwo security ria iganite kana ko protectwo tondu utange protect by the way reke ngwire nona adona araingi makuaga athuri sorry to say this ungikorwo ta protected muthuri waku kana mutumia waku na ciana kana create boundaries andu acio moka kuhurwo ni andu anja utariho including your family members moka kuhura mutumia waku tondu duete ikinya ria kumu protect from the word go andu ni ma protectane ku ni tuirigire nyumba citana kihiko gitu na ndugu citu tuirigire tutige kureka andu moke na reke ngwire twiragwo gikoni waru itimagwo kilo cigana ntuge 50 na 90 tene 90 tua family yo yanyu yothe the general extended family ni me gunia ya waru ya kilo 90 na thini wa family gutiaga gathukia
na gathukia kau kamwe no gathukie the whole family. Koguo ungihe waru imwe buthu room thiini wa mucii waku tamakana wa haragania mucii. Thank you. Yes. Njoroge ni ndani na kairetu na ngĩcia twikaranie nake no ndacoka but later alikuwa anaongea sana na ex wake sana. What should I do? Ni haria riri Njoroge andu aingi matihotaga ku differentiate meha thiini wa relationship kana ku define angikorwo na nikio tukambiriria tugiria tiriri Njoroge angikorwo no ingira relationships kana no ambiriria relationship korwo ina goals na reke ngwire Njoroge gutire in fact andu othe mangiurio na mari uhoro wa ma ndohikirio ni kana bakani niko kahikirio ni boyfriend yao ya mbere andu ingi ni ma experience the heartbreaks thiini wa youth unini ni wao koguo ni wari na andu ingi muno makumaga thutha ona thaa ici ti ati he andu mataumaga nginya acio na thutha no otua matua kuga atiri tondu ni ndenda na no uyu ri reke ndigane na aya angi othe niguo tuhote gwaka muturire na uyu no andu ingi by the way ni ta go test waters kuguru kumwe kwenja kuria kungi gwi thiini na by the way andu matimenyaga ni wo luzaga tondu tau thaici mwana ki ucio ri mwire tucio akiluzire na ringi in fact oya nite no tondu ni amenyete weakness ya mundu uria atendete. Ha tareke nguri atiri ni wega mutumia kana muthuri kurwirira mutumia wake kana muthuri wake taru ngore ngukore na mundu ngwire uyu ni wakwa na ndimugucie guko na ndimukururania ona ngikone kirafu kana kanitha-ini tuthie mundu mugima ri ndaigo ukugimara kugimara kuria kwa ati wi mundu mugima muturire-ini waku na meciria-ini maku ndukana rugame uguo uruwirire mundu angiko ti mwana waku mwana uria waciarire no ubatie gubaitira na ndirenda njuge uguo categorically tondu nduri na control ya mundu ucio na mundu ucio no utuite matua ni njugaga mundu angiamua ati ino niyo direction iria arenda gutake we ndubatie riri ndubatie guthikurwa ukimuragia wathi na guku niki na ndu ingi by the way matiko makimenya ni njuga andu ungikona mundu ena problem especially in relationship andu ni menda kuheo time ambecirie niki kirathi na mbere na he ni ngwenda njariria tumia tondu andu tumia ingi ni misjajaga athuri yao thiini wa ithuiri atumia uria tumbitwo ri sometimes you go in a tukona cycle ya 30 days thiini wa mweri ni twitaga cycle ya utumia athuri the same ni makona cycle yao hende uthiaga ukona muthuri ndarenda kwaria emude ndarenda kwaria arenda self isolation arenda space tumitaga caving thiini wa psychology ukikona muthuri waku emude ndarenda kwaria arenda space yake we mutumia tiga gutengerania nake tiga kumutengeria tondu uria urathi umutengeretie niguo athia akora na ku na atumia ingi meciria mao meciragia atiri could he be cheating on me kana hihi ena mundu ngigite na hau na ndugu na acha athuri ni mendaga rimwe kuheo space mambe me realize he psychology umwe waugire atiriri ni ta mako mahana laba band acokanirira wendo ni uthio ugathithe kuko ni nda ku pull away realize na reke ngwire muthuri ucio agiuka agoka na wendo muingi wone karada mpiro na ku arari that is psychology athuri ni maheo space ona muthuri ndaenda kwaria respect his space na andu matigi yako mwirani kare uma kakorothia watanaririo muthe ko tanaheo irio kaumirwo kwaja reruge ihuthirago kaumirwo ko uma niki woka oteni oguo na hindi ungi uroka thaa 5 niki woko ngathitio niki woko ufureire uguo athuri ni maheo space ona ni makona cycle yao na ni gwenda atumia mamenye uguo ona muthuri waku akirite uguo tatigana nake ni akurealize okay. Thank you. Yes. Haya. Mimi bibi yangu huwa analeta wanaume kwa kitanda yangu niachane na yeye ama nifanye nini ucio ni arugire mihaka ru ni arugiro ginya mihaka yago akanyumba ru tigaru ya rata naki ati kwe mundu areha kuna ni mutumia oni muthuri uraria ni gwari uhoro wa self awareness ni kwimenya we mundu he maundu tabatie kwa allow thiini wa muturire waku na ni gwenda mutumia ucio no nyende mutumia ucio ahurire thimu kana ani oni muthuri wandika te mutumia akekaga mutumia kare harume gwake na riri angikorwo muthuri ni wiyendete he maundu ta maundu batie kwa allow thiini wa muturire waku one mundu ucio ni akumite gitio agakwaga in fact no nyende kumenya atiriri wikareire gitikire ku thiini wa muci ucio tondu you are supposed to be the head na ungikona handu hakinyite handu nginya mutumia ena infidelity kana ena waganu uroneka hau hena gathina ona muthuri uyu mukigwe ura gitete mundurume uyu mukigwe raingira kwene ri thina to gwati ari iga gwatine no cio nange urago ndio kana ona no ahikio no sorry no arihwo urathi riu kuingira mucii wene
why ku ni kwiyagira nginya gitio na nigwenda njaririe mutumia ucio na nikio rona Njoroge riri most of the time andu moragagwo kana magekwo ciiko ithuĩ tutimenyaga tuonaga news-inĩ kana tukaigua no twirago in every behavior ni hakorwo na underlying issues ni hakorwo na mathina mata-addressagwo na mathina mamwe ni to thina ucio waigua na nigwenda njaririe muthuri ucio ete kamucemanio karaihu muno ere ta muthuri. Thank you. Yes. Haya ni Njoroge na Jenny Ndeiviai ni ndona muthuri wakwa ena tari how I deal with a cheating husband juzi ni hiyo ngo ni na githweri araheire ndimu yake ndume mbeca ndona text ya kulipa room Ndeivia riu ri he maundu maingi mekagirwo hitho-ini na tokorwo na tuirekaga uguo uronire message ya mundu mwe tokorwo ni andu ta 10 ni ngwira atumia o please nona thimu ici ni gutuma muge blood pressure na muhaicie sukari ni njuga utangiamua we muthuri gucenjia kana we mutumia mitugo yo ni njugaga ona kiriko no ni gitwiraga atiriri uri utangienda gwikwo ni mundu ngiri tiga kumwikira na ngikorwo muthuri uyu ni wete ikinya nginya ria guthi kuoya mundu ungi na ndaraconoka na rigi ucio no umwe kwina angi marite karaini please we mutumia communicate na mundu uyu na ngikorwo mathi gu communicate ni mukuhitania ri abai muhe time undu wambe o cool na njugaga ni njeraga andu othe tagerage go communicate riria mwina in good mood tondu ungithi kwariria mundu emurakaru ni mukwigera na maundu matare mega tareke tuko to practical Jane wanegera thimu ndanegera mutumia kwa thimu acoka akora kuri harumu message ira ria kuri hathu undu ucio ona wamwira tuike calm no tuike unda kujira no hote gukindiria na hote guikara ona by the way time heals everything mahinda nimo mahonagia na thaa icio niguo ndirauga atiriri thaa icio hatiro ndungihota gwika rumu toko ni arihirwo amandago na ciiko igiko iria ciekirwo tondu ndikio kiria gikagirwo rumu maundu maria mundu ni akoma rumu eika tokorwo ringi athiite kanyumba ka meciria eika no riu ri ndukanorie kiuria riria we murakaru kana riria uhinyirikite meciria hindi uraigua to ku bastire hindi ni uko uhinyirikite meciria ona maundu maria wekaga thaa icio ungiha ukorwo we very careful no wage kindu tutaka anger management na ni gukora kinya ni ukire ngero njuru igituma nginya thie thiini igikora nginya thie thiini mutumia ucio ni ambe akul oko ni thaa ici acoke ethe dialogue na mundu uyu na andu ni meende he maundu tabatie gutorelate na nigwenda njuge atiri angikorwo ni wendanire na mundu uyu ikarai nake thi umuria atiri twakinyire haha ri niki njagite gwika niguo ukinye handu ta haha njira njenjie oko ndiko ta gucenjia ri tukirore maundu maria mangi tugwika. Thank you. Yes. My husband hatire ko ni protect kuma we family yake hindi twikaranĩtie miaka 20 ningerire mahinda marito muno na because he don't care about our life his family comes first. Teithia rume ona njira ndukateithie guteithia wakwa riu tondu ni menyete uria ngwikarania nake teithia rume ati atumia ingi ni mararira ni ndu wa arume ingi kuremwo ni go protect kana gwikirira mihaka mutumia wake na riu ri tugaga mihaka ri ni undu umaga thiini waku na protection umaga thiini waku na mundu a protectaga kindu kiria evaluate muno thiini wa muturire wake angikorwo ndu valuate ni mundu uyu ri no age go protect na nikio turauga atiriri Njoroge andu ni matige guthika mitwe muthangaini kana tiri-ini angikorwo ti kwega ni urwageria kwariria muthuri ucio waku kana incorporate other people atarani kana incorporate onoko ni family yanyu tondu nduumite githaka ugithi kuhikira mundu umite kwanyu na ndubatie kukuhikinyiriria na ni njiraga andu urakinya handu ukehinyiriria in marriage ukinyage handu nginya ukoya muhindo keita ati tondu ni urenda gutuonia ithui ana gukunja uria marriage yaku wi njega andu ni matige mutugo ucio angikorwo ni wiyendete ikara thi wandike maundu maria mothe ungienda gwikirwo thiini wa muturire analyze na the most important thing itho uteithio na ndagucokera atiriri Njoroge njuge o gutire mundu umite githaka githi kuhika no wethe uteithio nginya kwanyu na angikorwo muthuri waku ni aregete ni muremetwo guikara thi mukaraniria ri ethai mundu amuiguithania. Yes. Thank you. Tendo teithie kairetu ke haha kiretu gaka ni kanini ni wakera horo wa mihaka na kero horo wa nginya kukwehe mihaka na boundaries karoria a sex proof of love nanita todo we have been dating with my boyfriend for 1 month and he wanted but I'm not ready because we have not known each other well please help me madam aka ni kairetu na umene twina cirani cia turarera kiretu gaka ni karona atiriri ni madana na kada mamenya ni ta mweri umwe no karera kire no nginya tuthie toro
no ke tuli karona atiriri ni kuringana mihaka ria thomithitio na ciria kora mathomithitio no ndirona ri to nginya tukomanie nginya nyambe ngumenye wega na kana nginya menye ni tukahika kuonana kimwiri ni sign ya kuonana ni twendanite kana mundu cio nyendete absolutely not na ni gwenda tuge categorically sex ti atene prove mundu ni akwendete na in fact ni ngumwariria na ndimwaririe na tumucokerie ha mitambo-ini you should run for your life ufatie kuya maguru utengere urite fiu tondu ucio ni mundu utari naki utarakwendera wega in fact reke ngwende ni arahatarisha maisha maku ndaragukira we muiretu tena tugaga atire principles iria ureretwo nacio mufatie guka haha murieri muge atiriri ni uria njitikitie njenire riu nikairi ku turariria njitikitie ati no sex before marriage na ngikorwo mundu ni anyendete ri ni kuhota kungiririria na turago athuri uria mombitwo ri by the way makome sexually active hindi ciothe na heke tugaga ni kitagwo self control ri ni hindi iria mwakinya ni moigua ni mwakinya handu ta hau ri mugakorwo na awareness kana kwĩigua ati ni twakinya haha niguo turaigua no ni tondu twina principles ri tutigukira haha ni ngwira kairitu kau wendo ni ukiragiriria wendo wa ma ni ukiragiriria wendo wa ma ni ukoragwo wina thayo wendo wa ma ri ni uhotaga kwaria maundu sararuku mundu ni atige gukira ni endete kana huthire sex as a weapon ya gukuonia ni akwendete aca okay yes handu ngini makena niwe ndero nyambe gugeithia Njoroge Jameson ni muini wa nyimbo cia kugoca mathani ndima mwe makumbi suka ndero gugeithia ni Alice wa Bonari Alice wa Bonari athira ngwire ni waria wega Mirinyazi ni ngumuritie kana we no atangathe mundu ajira ni wako no ndimutangathe tondu ni wakwa haya nake acokerio ni mundu erwa atiriri we no agutangathe kana no arege we no agutangathe we ni urakenda gutangatha muthuri wa kana your boyfriend kana ki we no agucokerie kia mwisho ngwenda o react hanini ri ni wacira wa kihoreri aranjira atumia no ni matigaine gene arume menda thayo na thuri menda thayo itago riri nagi na ni njuge atiriri atumia matiginege na hatari na gitumi yes by the way na ni kwenda andu mathimeke research gutire mutumia andu ni matige kuigira atumia mutumia ndangiukira ogua ambie kunegena hatari na gitumi tamba we thuthurie niki utahingiti no magisha agawira wanyure munene fifi tigucaria wendo ni gucaria mahitia no andu ni mekwenda nginya mihuko etithie kirutani ogwe karutani ogwe roroka kwenda kindu andu ni mendane ni matige excuse na njuge atiriri wendo wa ma angikorwo wendete mwendo waku ndungimwikuira angikorwo ni mwendanite mutige gwikuanira na nigwenda riri Njoroge andu meite kamucemanio we uria atiriri expectations cia mwendwa wako ari ndinde cimitaga na expectations ni riri uria fati guikara na mutumia nindimuhingagiria conjugal rights nindimuheaga thayo icio nicio twitaga ki expectations cia mundu ngi nindimuhingagiria na njire andu o toria tukona weakness ithuothe tika kuiga expectations cia mwendwa waku kure iguru aremwo ni gucimit wambie riu kumuhura niguo andu ni memenyerere muno na njoke njire athuri mweri wa November Njoroge ni mweri uria twikaga atiriri tu sensitize gitagwa ate gukirita kana kuthomithia andu na kwaririria maundu makiria yes kwaririria maundu makiria about health medical health ya andu othe athuri mweri uyu angikorwo we muthuri na nituonete thino na athuri mokaga thibitari hindi iria mundu bedridden thie uthimo blood pressure thie uthimo sukari enda kumenya riri health yaku ihana atia we muthuri like November ndigathirio tamenyete kana ngoro yaku ni irahura wega kana wina sukari andu ni mathie thibitari mari athuri na ukimenya riri thina ucio ndiraigua ndina guo ri amenya ona kwaga kuhingia kihiko no thina kiumite ha na mau nimo mathina maria makoragwo thiini wa mucii yes Kamau ndagega kiuria kimwe kana igiri Kamau no kiage kuria mundu gwitwo Jane kiuria kimwe ingiaga kumuria ri no ngoro itete Jane wi mwega ndi mwega muno Kamau wa Kang'ethe yes tugathimwo kurwara yes mundu ona atari handu araigua ufati guthie medical check up o mwaka rita rimwe wambiririo rucuire muro wa mutwe nginya kiara gia kuguru yes utari handu haragutura utari handu haragutura nyumba yes wetware thibitari yes na ndeke ngwire gutire thogora by the way ndukanahe ugima waku wa mwiri thogora ndukauge ati ndathi kuriha magana mana njikwo
ithimi cia mwiri ndungihota kuringithania ugima waku wa mwiri na any cost koguo athuri ni ndiramehoya mambiririo ni Kamau wa Kangethe witware thibitari mweri wa November utanathira uthi uthimo indo ciothe itari handu haradu thie njere ndagitari ni ndoka uthimo okay haya hekirio kirio hani mundu hapo kwa expectations how do you deal with a woman who wants to see your family yet kuna spots hamjajuana oni mundu umeroria utari ura introduce mundu kuri andu ao kana andu anyu ri ni mundu mari kwagire gutigirira ni wamenya utanamba nginya gututangathira ni urenda mundu ucio ni background okay nona kihumo kia mundu ni njugaga atiriri ona ngirangu tondu mathaa maitu ni mathiru na ni tuku make it very fast wona mundu ona kairetu ni mwacemania rigi mwi college enda kumenya umite ku enda kumenya aikaraga ku aciari ake mahana atia aria maciaranirwo tondu reke ngwire thiini wa ugikotigane hari andu maimire unduire andu he kundu gutahikanagio na ni undu wa itumi tiganite second enda kumenya migendere ya muiretu uyu kana mwanake uyu tondu ringi reke ngwire ndanona airetu na anake makinyite handu ugathi ugaspend jera miaka 20 tuge waendanire na muici agaokaga kune ngari ukanyitwo wa gatatu enda kumenya mundu uyu ri hana atia strengths weaknesses andu no nginya mamenyane na kumenyana tugane ugikoini ni kurutana nguo enda kumenya mundu uyu ahana atia munure ngothi ciothe umenye kana ni mundu arakaraga atia yani maundu make mothe enda kumenya yes ndio gogeithia na nigwenda uhe namba yake ni muthuri ugitwo Pastor Henry Waweru namba ni ngumuhe ucio ni my comrade turutaga wira uyu wa empower community ndageithika muno asante tuhe namba na ona ndukaigie undu ngiona batu nigetha turikie mathani make muri 0714 370 553 rege 0714 370 553 yes Magore Keno Hospital thank you muno yes wacoka Keno geithanie Keno guothe kwi mashabiki maitu muno na ndakena nda gwitikira kana ndagweta ringire kana ndagweta nginya wanega warakiaria muketaririe maundu macio tukuna mathina maingi muno ni nguka na ndanyiha muno ni ku invite guku asante thank you ucio tuma nake muthenya wa muthe etagwo Jane Kiruthi mutaramu na mutarani wa maundu megi horo wa mikare na ngwehoko muthe na thoma maundu megi tutigete kurikiria maundu ma mothe nikiona tukimariria tukamariria maita maingi na atara matiganite nitugeri guthondeka micii itu njitagwo Njoroge wa Girinji ni gukwendera weekend njega tuonane muthenya wa Sunday kuria kiharu-ini kia Ruiru Stadium katukongwire miaka 16 yo memerekia ndagwita na gitio na ndinyihitie Ngai ndakuona kuu tugacokeria Ngai ngatho Kamau gohoro thengiũ muno reke tumani na Jane anjiga haria agakani ngero uri andike haria